nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ministry ya ũgitĩri bũrũri-inĩ thutha wa thirikari gwĩkĩranĩra ngirimiti na kambuni ya Orbit Chemicals ene mũgũnda wa Mukuru kwa Njenga, ikiuga aikari acio matikũrutũrũrwo kũu rĩngĩ, amu ica ikuhĩ nĩ megũkorwo makĩamũkĩra taitũ cia kũrĩa maraikaraga mũgũnda-inĩ wa ĩka 95.2. Nĩ moke andũ nĩ kwaria maragia maikaraga thĩ makaria makaiguana nigetha ona mũndũ ũrĩa angĩkorwo na kĩũria na kana kaũndũ karĩa angĩkorwo nako nĩ hata gũikanĩria na ũrĩa ũngĩ. Kura yetu urudi Nairobi mzima mara 3. Sisi ndio wingi, ndio kila mtu sasa anatimbia. Wakati namaliza sisi hakuna mtu anatimbia. Uhuru mwenyewe kuje, Raila mwenyewe kuje, one sisi vile sisi nakaa. Sisi hawezi kuondoka hapa. Ngirimiti ĩno ĩkĩranĩirwo thikũ nini thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na wa mĩgũnda Farida Karunei gwikinyia kuo. Yugĩte thirikari nĩ kwehereria kambuni ĩyo magoti mothe magwetanĩtio na mũgũnda ũcio, igoti rĩrĩa mangĩrarĩhire mamirioni ma mbeca. Oho, thirikari nĩ kũheana motungata ma gwatũra na kũgaya mũgũnda hatarĩ marĩhi. Kama rais angetuelewa na tusikie, hii tungesimama kwa land, kila mtu asimame kwa ploti yake, ndio tujue hizi titles zimetoka wapi. Juu mimi ni mwenyeji wa hapa, nimeachiwa hii ploti na mama yangu, ndio narithi, wakuje nazo na wakuje na hao watu, na sisi tujitokeze tusimame kwa ploti zetu, kila mtu asimame kwa ploti yake apewe title. Mũgũnda ũcio ũgaĩtwo buroti 1,328, 10 ciacio ikĩigwo keheri wĩta mũgũnda wa mũingĩ wa gwakwo mathukuru, ceceni ya borithi na makanitha. Nacio ĩka 25 nĩ cia gwakwo barabara ya kĩrĩu ĩrĩa aikari a Mukuru kwa Njenga marĩhũthagĩra maake nyũmba ciao weerũ, wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ NMS. Buroti 703 iria nĩcio cia kambuni ya Orbit Chemicals nĩcio igũkorwo ikĩgayanio gatagatĩ ka aikari acio kũringana na ngirimiti ĩrĩa ĩkĩranĩirwo nĩ thirikari na kambuni ĩyo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Boy.